Thikũ cigana na thutha wa ngwatanĩro ya NASA kwambika cira igoti-inĩ rĩa Supreme ikiregana na maumĩrĩra ma githurano kinene, Mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto nimahinyiriirie muingi wa bũrũri uthingate thayu na metheme na kuiyo maitho nĩ njukaniriro ya kiuteti iria irathie na mbere kwa ihinda riri. Makiaria kanitha-ini wa Ngong Cathedral County ya Kajiado, atongoria nimoririe muingi wa bũrũri ndukagie na hahu kumana na cira ucio inde mathie na mbere na mihang'o yao ya umuthenya o riri igoti rĩa Supreme riharĩrĩirie kwambĩrĩria gũthikĩrĩria cira ucio. Wacha sisi tulimane huko juu kwa makoti. Nyinyi muendelee na maisha jameni. Hamna shida au ni namna gani? Muendelee na maisha. Nyinyi muendelee na maisha. Kenya was here before this election. Kenya will be here after this election. And the most important thing is the peace, unity, harmony of our people. Ningĩ atongoria nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩa ngwatanĩro ya NASA rĩa kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩ gatiba-inĩ kuneana mateta mao handũ-inĩ ha mĩrũrũngano. Kama Wakristo na Wakenya wenzetu tuendelee kuombea amani. Yale ambayo yaendelea ni kulingana na katiba yetu na sheria ambazo zipo. Hata tukiwa na tofauti ya mawazo, tumekuwa wangwana na tunachukua haya malalamishi katika mahali ambapo inaweza kushughulikiwa kwa njia ya kisheria na katiba na kwa njia ya amani. Ihinda-inĩ rĩu Mutongoria wa bũrũri nĩ agathĩrĩirie akenya nĩ ũndũ wa gũtabania githurano gĩa thayu, akiuga kĩu nĩ kĩonereria kĩega atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũgimarĩte kiuteti. Uchaguzi wetu ulikuwa una uchaguzi wa mashindano ya sera. Ikawa ni uchaguzi ambao Wakenya walishiriki, sio kama jamii ama kabila tofauti, lakini tulishiriki kama Wakenya. Mwena-inĩ wa magavana Mike Sonko wa Nairobi na mũrunawe kuma Kajiado niwe Joseph Olelenku nimoririe muingi uthingate thayu na ikare na urumwe, makiuga ũteti-inĩ wa ihinda na ndwagĩrĩirwo gũthararia thayu wa bũrũri. Siasa ni kama mawingu ya mvua, huwa inapita, lakini maisha na umoja wa Kenya inabakia. Tusipasue nchi yetu kwa sababu ya viongozi wachache ambao wako na tamaa zao za kibinafsi za siasa. I am sure your excellency, watu hawa watafurahia uongozi huu kuanzia wakati huu mpaka uchaguzi ujao. Gavana Yeri marathurirwo na kĩama kĩa Jubilee hĩndĩ ya githurano kĩa ica ikuhĩ. Ngiripotera Kameme TV ni Geto wa Bui wa Jehia.